You will go with this team, you will go with this bank. Gũkũ kwĩna small business andũ arĩa mena tũbiacara tũnini nĩ mena system njega ya gũsupport biacara icio nini na nĩcio andũ me gũkũ nĩkuo andũ marererera makũranie na andũ koguo ithuĩ tũrĩkaria Kamakis nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ ABSA gũka na bengi ici ingĩ ciothe tondũ igũkũ moke tũkũranie matigai. ABSA's commitment to expand right in communities where financial services are needed is going to continue, and us is to make sure that our customers continue to build their prosperity. We like to say your story matters.